Honorable members. Muthenya umwe thutha wa bunge gucokereria cikaro ciayo na mucemanio gatagatĩ ka President Uhuru Kenyatta na mutongoria wa NASA Raila Odinga, uma umwe wa maundu maria ambunge marĩrĩirie. Na haha njĩtũkano cieyumĩria gatagatĩ ka ambunge arĩ kũringana na ciama ciao cia kĩũteti. Ambunge a Jubilee matongoretio nĩ mũtongoria wa arĩa aingĩ Aden Duale mathiĩ na mbere kũgathĩrĩria mũcemanio gatagatĩ ka Uhuru na Raila, makiuga nĩ ũkũnyitithania bũrũri. This house seeks to accept the wisdom of His Excellency the President Uhuru Kenyatta and Right Honorable Raila Odinga to build bridges and move the country forward in the spirit of conciliation as one nation. Ambunge a kĩama kĩa ODM onao matongoretio nĩ mũtongoria wa arĩa anini bunge-inĩ John Mbadi onao magathĩrĩria mũcemanio wa Uhuru na Raila, makiuga nĩ ũkũrehe kĩhonia kĩa mathĩna maingĩ marĩa makoretwo makĩgũmĩra bũrũri. Cooperation on national healing and development. This cooperation will see Kenyans coming together to look at those areas which have divided this country and come up with solutions which will complement the path that we have walked of reforms and total democracy. No ambunge amwe a kĩama kĩa Wiper, kĩama gĩa Ford Kenya na kĩama kĩa ANC iria nĩ imwe cia ciama iria ciũmbĩte ngwatanĩro ya NASA moneka kwaga kũiganĩra na ũrĩa mũcemanio wa Uhuru na Raila watabanirio, makiuga ciama ciao citianyitithirio itemi. Rĩu maugĩte marehoka atĩ mũcemanio ũcio ndũgũkorwo wa kũguna andũ anini tu bũrũri-inĩ na atĩ Akenya othe harĩa marĩ nĩ mekũigua maiganĩire. I believe this dialogue is about getting positions for individuals. Mr. Speaker, I believe this dialogue is not about exchanging gifts. Mr. Speaker, I want to believe this dialogue is for purposes of public good. Father George uko wapi? Father George uko wapi? Nja wa bunge ngwatanĩro ya makanitha hamwe na ngwatanĩro ya ndũrĩrĩ kuma gĩcigo kĩa Mount Kenya Ngema no cigathĩrĩirie mũcemanio ũcio. Na twakĩũria atongoria othe a community ciothe cia Kenya, togema community ciothe cia Kenya, athuri mokĩre moe wĩra wao wa gũtara, wa gũteithia, wa kũrũnga na wahunjia, moe wĩra wao wa gũtara, wa kũũmĩrĩria nĩgetha twake bũrũri ũrĩa tũtũraga twĩriragĩria. Ngai arathime Kenya. Maya marathiĩ na mbere o rĩrĩ ciama imwe iria cirĩ thĩinĩ wa NASA onacio cirauga nĩ cirenda mũcemanio wa keheri na President Uhuru Kenyatta. Maina wa Wairegi, Inooro TV.